Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gwanetha mwagatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatũ tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere na maũndũ maingĩ o ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩhokete haha nĩ maũndũ megiĩ mwanake ũyũ wĩtagwo Albert Ojwang nĩ mwanake ũrĩa wanyitirwo nĩ borithi arutĩtwo kũrĩa kwao mwena wa Homa Bay agĩcoka gũtuĩka o mũthenya ũcio anyitirwo no acokire kũragwo mbere nĩ tũrahenagio maheni maingĩ tũkerwo atĩ nĩ kwĩgũthithĩtie mũtwe rũthingo-inĩ nginya gũkua no rĩu ũthuthuria wa postmortem nĩ ũrutĩte nganja ciothe ũkonania gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo gĩa gũtigĩrĩra atĩ mwanake ũyũ nĩ oragwo. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga tortured, strangled, atĩ Albert Ojwang ahamirwo agĩcoka akinyamario na agĩcoka gũitwo. Ũguo marĩa mothe borithi makoretwo magĩtwĩra ũhoro wa kwĩringithia mũtwe therũ-inĩ macio nĩ maheni. Magĩtwara Ojwang kũrĩa mwena wa Mbagathi tondũ nĩ acokete gũteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Aya mamũtwaraga nĩgetha mahithanie maũndũ marĩa mekĩte maũndũ ma njũragano na mamũteng'eretie Mbagathi already marĩkĩtie kũmũrĩkĩria nĩ mamenyaga nĩ mamũrĩkĩirie nĩ mamenya nĩ mamũragĩte mbara ĩrĩa mamũtũngĩtie na menya marĩ kũrĩa mamũtũngĩtie nĩ mamenyaga mũndũ ũyũ ndarĩ ho mathiaga Mbagathi nĩgetha mone rũgano rwa kwĩrana atĩ mũndũ ũyũ nĩ mageretie kũmũtangĩkĩra nĩ mamũgeretie kũmũtwara thibitarĩ ona thibitarĩ wa Mbagathi ndwamũrorire maita merĩ thibitarĩ wamũrorire rita rĩmwe ũkiuga mũndũ ũyũ nĩ ahurũkĩte ũyũ nĩ akuĩte. Oho nĩ kũroneka aya manyitĩte Ojwang makĩmũruta o Homa Bay kũmũrehe gũkũ Nairobi mamwĩkĩte maũndũ maya mothe kana mamũgĩrĩte mena itanya rĩmwe tu na itanya nĩ rĩroneka rĩarĩ rĩa kũmũraga. Maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ici cia ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Nation no gwĩratarĩria roiga police coverup maũndũ maya ma maheni ma borithi na kwenda kũhithĩrĩra ndeto ĩno ya njũragano. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti no ngathĩti ya People Daily na ndiyo nĩkĩ kĩratũmire ngathĩti ya People Daily yoneka rũgano rũrũ karĩ ruo rũnene gũkĩra rũgano rwa Ojwang. Ngathĩti ĩno roiga atĩ how Gen Z could be kingmakers in 2027 at Gen Z nĩ maroneka nĩo mena bũngũro cia thingira wa iregi mwaka-inĩ wa 2027 ũingĩ wao nĩ kuga mena ũingĩ wa kura na ũingĩ wa Gen Z nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ mena ũhoti wa gũkana gĩtuithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩra tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard rũgano rũrũ rwa Kieha mũno rwa Ojwang. Rĩu riboti ya ũthuthuria wa autopsy mwĩrĩ-inĩ wa Albert Ojwang nĩyonanĩtie maheni marĩa marageragia kũhenio mũingĩ nĩ borithi ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩake na maũndũ haha makoneka wega. Ũndũ ũyũ nĩ ũronania borithi marageragia kũhorania na kũhithania ndeto ici nĩgetha ndeto ĩno ya njũragano gũcoka gũtuĩka nĩ yateanĩrio. Riboti ĩyo nĩyonanĩtie Ojwang ambire kũnyamario na akĩnyamario na njĩra nene mũno na agĩcoka agĩitwo na mandagĩtarĩ marĩa marekĩte ũthuthuria ũyũ nĩ maroiga aca ici ti nguraro cia mũndũ kwĩĩkĩra ta ũrĩa borithi marahenagia mũingĩ. Borithi maroigaga atĩ ici nĩ nguraro cia kwĩĩkĩra atĩ tondũ Ojwang etherwo nĩ egũthithĩtie mũtwe rũthingo nginya gũkua no aya marĩgĩtarĩ makoiga macio nĩ maheni matheri. Ici ti nguraro mũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, ici nĩ nguraro ironeka nĩ nguraro cia gwĩkĩrwo na mũno nguraro cia kũnyamario mũno. Haha nĩ haroneka wega atĩ Ojwang nĩ kũragwo oragirwo na oragirwo nĩ mũndũ wabangĩte kũmũraga. Maya ti maũndũ mekĩkĩte kĩmahĩtia, mũndũ ũrĩa wekĩte maũndũ maya ekaga nĩgetha amũrĩkĩrie nĩgetha atigĩrĩre mũndũ ũyũ nĩ akua na akua. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũrahithũranĩtie nguraro mwĩrĩ wake wothe gũtirĩ handũ atarĩ na nguraro kuma nda nginya magũrũ na mũtwe gũkũ guothe nĩ kũndũ kũroneka kwĩna nguraro. Ojwang anyitwo nĩ borithi mũthenya wa Jumamothi thaa 7:30 cia mĩaraho akĩrutwo kwao kũndũ gwĩtagwo Kakoth Village Kokwanyo location kũrĩa Kabodo Kasipul constituency nĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kũracoka ngathĩti nĩ gatarĩria atĩ borithi aya mathiĩte kũmũnyita makorire bamĩrĩ ĩno ĩikarĩte thĩ kĩrĩa ranji. Ojwang nĩguo acokire kwĩrwo aige thani yake irio thĩ agĩcoka akĩrwo atĩ he mwena nĩ arumĩte na agĩcoka agĩkĩrwo mabengo agĩthio nake. Mũthenya ũcio ndwatukire, mũthenya ũcio no gũkorwo acoka kuonekana Ojwang okire arehetwo Nairobi na agĩcoka kũragwo na maũndũ maya magagĩtarĩrio na njĩra ndikĩru. Mwaria wa borithi wetagwo Mũciri Nyaga nĩ aroigĩte atĩ Ojwang akwĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩgũthithia mũtwe rũthingo-inĩ rwa therũ no pathologist mũthuthuria wĩtagwo Bernard Media no arekete ũthuthuria ũyũ menangĩ akoiga macio nĩ maheni na akoiga mwanake ũyũ nĩ kũragwo aroragĩtwo na akoneka aroragĩtwo na njĩra ya kũnyamario na agacoka agaitwo. Na Media akoiga atĩ Ojwang ararĩ na ndikĩro na nguraro ndikĩru. Ici nĩ nguraro mũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra. No borithi makĩhenania maheni maya mao mothe no marathiaga ũguo magakinya handũ makehĩngĩca tondũ nake Inspector General wa
borithi Douglas Kanja aroigaga ati Ojwang aikirio thero ateko kana akorirwo thero ateko igwa na ati akorirwo thero ateko igwa hindi ria borithi mathiururukaga muriungo na inspection ya kawaida. Murata makwe wa Ojwang we ni aroiga ati Ojwang ni amuhurire thimu muthenya uyu anyitirwo muthenya wa Jumamothi utuko kindu thaa 3 na ndagika 48 na aroiga ni amuhurire thimu. Ino ni thimu ikoretwo igithiururuka nenda-ini na akoiga ati Ojwang wa muhurire thimu o hindi tu akoretwo akinyio Central Police Station guku Nairobi. Ojwang thimu-ini ino ni araigwika mundu wina guoya na akaigwika na mundu wina kiina ino na akaigwika akiuria murata uyu wake kana gwikio thero ni agutobora aroragia ni gukorwo ndi handu itangiona uru ndaikio thero. Murata uyu wake ni araigwika akigeria kumumereria na akera Ojwang we eyumererie ati ni agutobora na murata uyu wake akamwira ati ona keneketio thero kuria industrial area na koiga industrial area ni imwe ya njera iria njuru muno guku Nairobi na agacoka akera Ojwang agikowe ni atoborire na akiuma kuria industrial area ona akenia kuma Central guku Nairobi. Kumbe Ojwang athiaga kung'ewo o toria etigagira tondu giki ni kiundu kinatuonia maundu mavagitwo magutigirira mundu uyu ni akua. Murata uyu wake thutha wa kwaria na thimu ni acokire agithie Central Police Station na athie ni acokire kugirio kumuona biu koguo na murata uyu wake athie Central ndahotire kumuona na mundu ni aroiga ona akiuma Central na imire thaa 5 etigarĩtie ndagĩka 25 Ojwang ona gunyitwo gwake gĩkĩ ti kĩũndũ gĩkĩrĩtwo biũririkane mundu anyitwo agĩikio thero ni ambaga gwĩkĩrwo harĩa ha occurrence book akandĩkwo ni amũkĩrwo kana nĩ ikio thero na akiuma thaa 5 etigarĩtie ndagĩka 25 Ojwang maundu make ma kũnyitwo matiekĩrĩtwo thĩinĩ wa OB no ningĩ mathiĩ borithi oro ino ya Central muthenya uyu ungi muthenya wa Sunday kiroko na moiga no nginya monio OB OCS hindi yo niguo acokire kuga ati Ojwang ni mani amukiritwo thero ati na amukiritwo muthenya wa Jumamothi thaa 3 na ndagika 5 no waigua murata uyu wake aroiga akiuma Jumamothi thaa 5 tigaitie ndagika 25 giki ti kiundu kiari ho no ningi macoka muthenya wa Sunday makero ne OCS ati amukiritwo Jumamothi thaa 3 na ndagika 5 maya ni maundu marathi uguo makaga kuingirana no ringi Odorora thina bena kuonania ihĩngĩca na maheni ma borithi ndũmĩrĩri ya borithi ya mũthenya wa Jumatatũ ĩno nĩyo yarutĩtwo nĩ Inspector General wa borithi nayo nĩoigaga atĩ Ojwang handũ ndũmĩrĩri ĩno ya OCS wa kũrĩa Central atĩ Ojwang amũkĩrĩtwo thero-inĩ ĩno kana borithi-inĩ ĩno thaa 3 na ndagĩka 35 ihĩngĩca ici ciothe nĩ maũndũ maronania maheni matheri na kwenda kũhithĩrĩra ndeto cia maũndũ marĩa haca mekĩkire. Ona ithe wa Ojwang akinya nĩ acokire gũkĩrwo mwana wake nĩ mũkuũ nerwo mwana wake nĩ mũkuũ erirwo atĩ mwĩrĩ wĩigĩtwo mocarĩ yaho thibitari ya Bagathi na mathi Bagathi thibitari ino ekiuga ndire na mwiri ucio no thibitari ino igicoka gwitikira ekiuga ati nima Ojwang ni aratwaritwo guku no thibitari igicoka kuruta ndumiriri ikoiga ati agikinyio tayari ndari ho akinyirio ari muku no makoiga mocarĩ yao tio yari na mwiri uyo. Opio ithe wa Ojwang acokire gukorwo akimenya thutha-ini ati mwiri ndwari Bagathi mwiri wari City Mortuary na record cia borithi naho hau ikoiga ati iria cia Mortuary ikoiga ati akuire ni undu wa kindu maretaga sudden death kana ati no gukira akirire kana agikua oro rimwe. Ithe wa Ojwang ona mwiri uyu wa mwana wake hau niho acokire kumenya borithi maramwira maundu makoretwo me ma maheni tondu uthio wake wothe wari muibu uthio wothe ni waibite kuonania ati ni ahuritwo uru muno na ni kuroneka ahuritwo na kindu kiritu kindi gutuhu kindu ta cuma mutwe na agacoka akahurwo uthio na njira nene muno. Mwiri uyu ni waiyurite thakame na thakame ino nionekaga bado ikiuma kanua na ikoima maitho na ikoima maniuru. Nguraro ici ni cionanagia mundu watungitio bara ya kiurago na mundu oragitwo gikuũ kiari kiaruo runene muno na gikuũ kia menyamariko ahuritwo nginya maitho makana kamegutothoka. Ithe wa Ojwang aroiga ati na gikire kiundu aroiga ena maithori ati ona korwo ni kimurio wake ndabatie gukorwo agikwo maundu maya ma unyamu ndabatie gukorwo akiuragwo na njira teno. Riu Opio ni aroiga uyu ni ithe wa Ojwang wetagwo Opio ni aroiga DIG wetagwo Eliud Langat ni abatie gukorwo akimuhe anja. Opio ni aroiga ati abithaa aria marutire murio wake kure mwena wa Homa Bay ni moigite ni gutuma matumitwo ni Deputy Inspector General wa borithi wetagwo Langat ati niwe wamatumite nigetha manyite mwana wake na Opio aroiga ati uyu Langat no abatie gukorwo akimwira gitumi kia mwana wake kuragwo na to kuragwo akoragwo na maundu mahana ma unyamu akoragwo ta nyamu ya githaka oro uguo. Ni aroiga ena ruo rwa maheni maria aracoka kumenya ni maheni ma borithi na koiga uria ritwa ati mwana wake ati ne kuiguthithia eguthithitie mutwe ruthingo na akoria nginyagia nguraro ndikiru cia maru tondu ni mundu ahuritwo nginya maguru akahurwo maru akoria nginya nguraro ici ciokite ni undu wa kuiguthithia
kurithia ruthingo na niaroneka ni kuhurwa huritwo maguru riboti cia mariu ni iroiga ati Ojwang akinyirwo Central Police Station thaa 3 cia utuku no booking yake yacokire gwikirwo ibuku-ini ria OB thaa 7 akinyirwo thaa 3 booking ya OB yacokire kwandikwo thaa 7 muthenya wa Sunday guyuka gukia ni kuroneka kuigwo na kunyamario na maundu maria macokire gwikika maundu maya mekekire gatagate ga thaa 3 cia utuku na thaa 7 cia utuku na Ojwang acokire gutwarwo mochari ya City thaa 9 itigarite ndagika 16 hindi ne gukia kurake thaa 9 itigarite ndagika 16 niguo mwiri wake watwarwo City mochari na haha ni handu haroneka wega tondu OB ya mochari one yandikite mathaa maria amukiru kana mwiri wake wamukirirwo ihinda-ini riu President William Ruto na Minister wake wa Interior Kipchumba Murkomen makirete kindeto ici ciothe ona ndeto hiriria ciumirite cia kuga ati Ojwang ni kuragwo oragirwo ni aria mamunyitite aria gucokete kumbuka gutari nganja ati ni abitha a borithi Raila Odinga meno igite gukorwo gugikwo uthuthuria no nake mugambo wake ukoneka ni mugambo mumocuro uguo no akoiga kiundu giki ni gibatie gukorwo gigithuthurio gatheti na gatariria kwina marakara na mathuguta ma muingi ni undu wa ndeto eno no na gutari uguo president ari arona ona ndagika orone mwetu ya kiuga kiugo kimwe tukegie maundu maya majuragano na president akirete ohiriria thirikari yake ikoretwo ina rekodi njuru muno ni gukoretwo na maundu majuragano ni gukoretwo na maundu mathiete nabe na kwihiriria maundu ma unyitani wa migwate no na gutari uguo president ari arona ihinda ria kwariria ndeto eno riboti ikiuma ati Ojwang kuragwo aroragitwo gatheti na gatariria na aroragitwo akiri moko-ini ma borithi president arari mucemanio na atongoria 600 kanitha wa AIPCA ne kanitha ukiri murikiru muno giciuni kia Mount Kenya na mucemanio uyu urari kure thingira-ini wa iregi president arageria gucemania na atongoria ya kidini akigeria gucokia uga wake giciuni kia Mount Kenya kuhitukira makanitha ukuririkana makanitha mari mabata muno hari campaign cia mwaka wa 2022 cia president William Ruto koguo ni akoretwo agicemania na atongoria agi kanitha na no akoretwo agicemania na aini giciuni kia Mount Kenya akigeria kuona kana ni akuhuthira kanitha na maundu maya ma aini nigetha korwo agicokia ngumo yake iria yurite giciuni kia Mount Kenya koguo maundu maya makiumira ati Ojwang ni kuragwo oragirwo ni abitha a borithi president aracemanitie na atongoria 600 a kanitha uyu wa AIPCA ni kurageregereirwo kana gugeciriririo ati maundu maya kana riboti ino ima ati Ojwang ni kuragwo aroragitwo na akoragwo ni borithi ni kuregereirwo ati president ni kuya kanya gaka agwete ndeto eno na hihi agwete kaundu oige kihoto ni gigukorwo gikinyirika nigetha ndeto ici icoke gutuika ati ni cio iburanio no aca uhoro wa Ojwang ndunoneka uri uhoro wa bata hari president William Ruto ono uhoro uyu ndana ugweta undu wa bata ni kuroneka ona ri campaign tondu president arabiriirie tu gutharikira thu ciake cia gisiasa akiugaga andu aria angi marang'ethanira nao gisiasa-ini ni andu a kabira ndanaria ona kaundu kamwe kegie maundu maya megie kuragwo kwa Ojwang oho riboti ikiuma ati Ojwang ndigukua kuire moko-ini ma borithi no ni riboti iria yokite mbere ya uthuthuria wa postmortem president ona hindi iyo ari na mucemanio na aini a kuma giciuni kia Mount Kenya aini aya Mount Kenya ni mahetwo wira na meritwo mathiururuke gicigo giothe kia Mount Kenya makigathagiriria president na aini ni merite president ati ni megutigirira Mount Kenya yothe ni acoka mwena-ini wake aini ni mahetwo wira na ni ukomona icagi-ini magiuka kumagaria na kugathiriria president nigetha muikari wa Mount Kenya acoke mwena-ini wa president William Ruto o ringi ihinda-ini riu president ona kugweta kaundu kamwe kegie gikuo giki kia Ojwang muthenya ucio ndagwetire kiundu giki no kiracokerire muthenya wa ira Raila we ni ararutite ndumiri na ndumiriri yake akoiga gwika uthuthuria na agacoka akoiga ni batie gukorwo gukimenyeka wega no arutite order ati Ojwang arutwo kuma kuria kwa Homa Bay ari ho Nyairobi nigetha acoke oragwo na Raila haha akoneka kwenda kugweta ritwa riragwetwo ritwa riri ria DIG uyu witagwo Lang'at Raila akiruta ndumiriri yake ndanenda kugweta ritwa riu na maundu maya mothe ni maundu mararikirio ni ngatheti ino ya The Standard gathi na mbere na madame ngatheti ino tugitigana maundu macio ma Ojwang ni ukuririkana president William Ruto akiuga ati deals cia ndani ni cia kanjo president nigite kaundu gaka na president yigite uguo ati deals cia ndani ciothe ni cia kanjo gaka ni kaundu agwetete meri 8 mihituku no githikiririe deal imwe itiri cia kanjo na ndeto ici itwire ihithitwo o tiga tu iracokire kumbuka kuria igoti-ini attorney general Dorcas Oduor arari kuria igoti-ini na guku ni kwa aracokire gwitikira aroiga deal imwe ya ndani ya ciringi bilioni 95 ino ni deal ya utambia wa thitima ati deal yo ndiri ya kanjo president agwetete meri 8 mihituku akiuga deal ciothe cia ndani ni cia kanjo itiri cia kanjo ndeto ici iracokire kumbuka kuria igoti-ini uyu attorney general ni aroritio ni ki deal citari cia kanjo aroiga hihi no gukanja marakanja no
kaja marakaja uguo ni ta ndiri cirakajwo o kamuhari o muthenya kamuhari hihi niguo waigua ati ni mieri 8 hitukite no ndiri no yothe ndiri rakajika ona maraiga matikota gukaja tondu ruhonge rwa utambia wa thitima ruhonge rwa Kentraco ni ruroiga ati ruheo thiku ingi 30 nigetha rukaje ndiru kana rurikie gukaja ndiri ciothe ciegi uhindi wa ndani. LSK ni thiete igotini na LSK thiete igotini gukirira ndiri cia ndani undu na Kentraco na ndiri no yari ya gutambia kana gwikina waya kilomita 422 cia utambia wa thitima na no gwacoka gutuika ati ni megwaka substations igiri na one megwikirwo makeneo wiro uyu wa utambia wa thitima bururi-ini wa Kenya kairi-ini ka miaka 30 ino ni deal ya makiria ma ciringi bilioni 90 na ithano gathi na bena maria megathiti ino ya The Standard. Muforithi witagwo Samuel Mushoki Ndirangu no witagwo Samido riu arorete kunyitwo ni undu wa kurira utungata ruhonge-ini rwa borithi. Maya ni maundu maroka o ciume igiri tu kuma Mushoki kana Samido ahurutira jifa kuma kuria girigiri nginya gutwara kuria mwena wa Baringo nigetha akahurane na meici ya kuiya mahiu gicigo-ini giki ni gicigo gikoragwo na maundu maya ma uici wa mahiu koguo atwaritwo guku nigetha akang'ethanire na ito ici cia uici wa mahiu. Marua ma komanda Antwa ruhonge rwa anti-stock maria marutitwo mweri kenda mweri wa June maroiga ati Mushoki ndathiete wira makiria ma thiku 10 ahetwo rutha wira-ini nigetha athie guku atumitwo mwena wa Baringo na ari acoki ati wira mweri 27 mweri wa gatano no gugacoka gukoneka ndari aracoka. Borithi maroiga ati ona riu matioi kuria Samido akiri tayari ni mushara wake wa borithi ni kuratuika ni urugamitio. Oho marua macio ni maroigite ati munene wa Samido ni abati gukorwo agithie riu urio kiri supervisor wake ni abati gukorwo akioya maguru athie nginya kwa kuria mwena wa Nyandarua nigetha arore kana kuwa ni kuo ehithite nigetha ageka ku ni kuari ati akorwo mucii anyitwo no kwina kiriga kigi ndeto ici ciothe tondu hena marua mangi maroimite makunania ati Samido ni ahetwo rutha rwa guthie kuria Amerika kuria akoretwo na ikeno cia ndasi na ati marua maya ahetwo kana rutha ruru ahetwo kuma mweri 20 mweri wa gatano no riu ningio na marua maya ni maronania ati ritwo acoke wira June 9 tayari ni gukiuga June 9 ni rikite gukihitwo kwa muthi ni mweri 11 koguo ni thiku iria kihetwo ona ciuria konekana ihetukite no ona kuria uguo maya mothe ni maroneka mahana maundu ma discipline tondu maya ni maundu mambiriirie kuhiriria o kuma hĩndĩ nake Samido onekanire akina rwimbo hĩndĩ ĩrĩa na ndaci ya mugithi na hau akioneka akihana karahura muhuri rugweto rukoretwo rwina ngumo muno rugweto rwa one time mathina make mambiriirie hĩndĩ ĩrĩa agwetire maundu maya ma one time ni kaundu karagwetwo ati President William Ruto ndeguthurwo tamu-ini yake ringi uka kurikia na maria megathiti ino ya The Standard. Riu riboti ya Auditor General ni yugite ati wabici ya President yahuthirire ciringi bilioni 3 mieri-ini kenda ya mbere ya mwaka wa 2024-25. Mbeca nyingi ni kuratuika iriite maundu-ini megie mishara no mbeca nyingi igacoka ikoneka imeretio ni thabari. Afitha githirikari ni makoretwo na thabari itaratigithia nikio waigua ati Auditor General oiga wabici ya President ni imeretio ciringi makiria ma bilioni 3 mieri-ini kenda ya mbere uguo ni kuga ni macokire kuongererwo mbeca ingi thiini wa njoherera kana budget ya njoherera. Thabari otogo doiga cia vitha githirikari ni ikoretwo iri nyingi haha mbeca ni ikoretwo ikihana kari cio ho ikoretwo ikimererio giki gitwikite kimerio kia mbeca maundu meya megie thabari itaratigithia cia vitha githirikari. Wabici ya Deputy President nayo ni yahuthirire ciringi bilioni 2.2 ihinda-ini utarire ria mieri kenda no ririkane ona Deputy President ni akoretwo na thabari itaratigithia iria akoretwo agithiuruka icigo-ini itiganite cia bururi wa Kenya. Auditor General no aroiga kaundu kangi aroiga hena thina tondu ati hena mutugo thiete na mbere na gukoneka ugetherema mutugo wa kuhuthira mbeca gutari rutha rwa bunge akoiga kiundu giki ni kiingihite muno wabici-ini ya President makahuthira mbeca matena rutha rwa bunge marikia kuhuthira magacoka guthie kuga bunge ati twahuthirire kigina giki kawaida gutari na maundu ma emergency bunge ifati gukorwo ikihitukia mbeca ikahuthirwo no gukoretwo na mutugo wa mbeca ikamba kuhuthirwo maundu maya mangi magacoka kurumirira baadaye na macio no mamwe ma maundu maingi maria megathiti-ini ngiukane tuguthie na mbere na kumulika maria megathiti-ini ndacokereria nigetha tuthie na mbere na kumulika maria megathiti-ini twina ndagika ta ithatu gucia gukorwo tukirora na kumulika ngathiti ya Daily Nation na tukirora rugano rwa page 1 ngathiti-ini no igerire borithi ria kumbirania gikuo kia Albert Ojwang riu ni riumburanitio ni uthuthuria wa postmortem o ni uthuthuria wonanitie ati Ojwang ni kuragwo oragirwo na njira ya kuhamwo akihamwo uru biu na thutha agicoka gwitwo na maya mothe ni maundu maronania ati Ojwang akuire gikuo kia ruo muno. Maheni ma borithi marari ati Ojwang eguthithiria mutwe ruthingo-ini nginya agicoka gutwika ni akua no ni aracoka
acokire gukorwo na nguraro nyingi nginya maguru uria huragitwo arari na nguraro nginya nda maundu ma borithi magakioneka ni marari maheni uthuthuria wa postmortem wonanĩtie ati Ojwang ahurirwo mutwe ta nyoka kuhurwo na kindu ta cuma na ndagitari makoiga gutire mundu oro no mongikorwo akikira nguraro ta ici tondu kwambiriria kunigetha ukorwo ati niwe hura maguru niwe hura nda maya mothe marari maheni ni kurwa hurirwo na kindu ta cuma akihurwo nginya maitho makiana kama gutothoka no aronekanire oguo ndoiga nguraro nda maguru ni aronekanire na nguraro moko mutwara huritwo kahondera na agacoka akoinagwo nginya maniuru Ojwang otoguo ndoiga ni mundu wacokire gukua gikuo kiaruo muno uthuthuria urekitwo ni pathologist atano hamwe na muthuthuria wa IPOA na othe ni maracokire gwitikaniria maretikanirie ndagitari othe aria marekire uthuthuria gutirari oromwe urani na wondi tofauti othe ni maretikanirie maroiga oyo ni kunyamario na agicoka gwitwo gwiciria ma muhurire makiona ngadarakua magicoka marikia kumuhura magicoka kumuita aya ni andu mendaga gutigirira Ojwang ni akua Ojwang arari mwarimu oromwe thi no muno ni hindi arakoretwo ahikania ni marari na kana kanini nginya gatakinyitie mieri 3 Ojwang ukamenyeka ati mweri wa kana riu mweri wa kana niguo aratwarite mutumia wake mucii na aratwarite mutumia wake mucii nigetha akamenyeke na akoneke ni aciari na muno nigetha akamuonia mucii mutumia na Ojwang maraikaraga kanyumba Ojwang akite gaka ni karia getagwo kuria gwa kijaru getagwo Simba ni karia getagwo gathingira ka mwanake kanyumba gaka niko maraikaraga na kanyumba gaka gake arakite na tufesha twa walimu ari mwalimu wa bodi thukuru-ini wikone mwana wa Voi Taita Taveta na kinyitwo muthenya wa Jumamothi Ojwang ni kuracoka kumenyeka oimite kugura miti na agurite mahua nigetha thakarie jeno yake guku atwarite mutumia guku marathimeirwo na kana o kana miti ni acokire guikara thi marianire irio ciaraji hamwe na ithe na hau niho borithi macokire kumukora na riu ndeto ni ciumbukite ati borithi mathiite kumunyita mari atandatu tondu mari na nduthi ithatu o nduthi yakuite abitha iria borithi Ojwang ni kuratuika ati ni mundu urendete maundu ma urimio na mutumia wake ni mutumia mwithi ni aroiga ati thutha wa nyumba yao hau hakuhi Ojwang ni arathondekete tuta ya manyeni mithemba tondu wendi wake onare gutigirira ati family yake ndigacemania na ng'aragu Ojwang ni mundu ureretwo na thina ithe ni arakoretwo akira muingi uria ahuraga mahiga kwale na ati ahurite mahiga kwale miaka 20 nigetha muthomithie university na arekirie mathomo make kuria Pwani University mwaka wa 2022 ithe ndarari na mwana ungi Ojwang no arari mwana wake wa mumwe riu kairitu gaka arahikitie gatigitwo gekandigwa miaka 27 muiritu ni atunyo muthuri wake mwana wa mieri 3 ni atigwa tari na ithe na ndeto ici riu kuratuika ni irakaritie nginya MPs makiuga gwikwo uthuthuria ni andu akuma na nja nigetha ndeto ici coke gutuika ni cio iburio no kihane ati maya ni maundu maroneka ni marenda kuhithirirwo o toria kwana korwo guku bũrũri-inĩ wa Kenya andu makanyitwo magacoka magakua andu magakumba kumbo ndeto icio igoka ikariganira ona maundu maya ma Ojwang marendwo mariganire oro uguo mwana wene orire oro uguo na thieta kindu gitari na bata maundu macio mothe magataririo ni ngathĩti ĩno ya Daily Nation gitigana na ndeto icio tona itarĩirio muno ngithie mangi maria me ngathĩti-inĩ ĩno ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa magoti mathĩnĩtie mũthũkũmi rĩu andũ aingĩ kũratuĩka nĩ athĩni noya nĩ athĩni mandĩkĩtwo wĩra gũtirĩ kũigua kĩndũ ta gĩkĩ atĩ we wĩ mũthĩni biũ na ndũrahota kwĩkĩra maũndũ no nĩ wandĩkĩtwo wĩra athĩni mandĩkĩtwo wĩra mũndũ nĩ mwandĩke wĩra no nginya maũndũ marĩa metagwo basic mũndũ ũyũ ndarehota aruti aingĩ a wĩra ndũkũratuĩka maretirithia na ngombo tondũ mũcara wothe ũrathiĩ nĩ ũndũ wa magoti na maruta ma gĩthirikari ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana mũhiano rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Gerard Baru Baru arĩhagwo ciringi 64,950 no ena ngombo igĩrĩ cia sako na ici nĩ ngombo agĩtũire arĩhaga o kahinda oro kahinda mweri wĩho Baru nĩ aranyitire ndũmĩrĩri atĩ mũcara wake no aingĩra thĩinĩ wa account yake o hau agĩcoka akĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri ĩngĩ atĩ sako nĩ arenga mbeca ciao sako nĩ yoya mbeca cia ngombo iria ndoiga ena ngombo igĩrĩ na sako makĩrenga mbeca marengire ciringi 35,300 reke nyambe njoke harĩ mbeca iria ngũgwetete atĩ ũyũ Baru akoragwo akĩrĩhwo ciringi 64,950 ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo gross harĩ mbeca icio ũke ũrenge pay ũrenge shift ũrenge magoti ma manyũmba ũcoke ũrenge NSSF ũririkane maya nĩ magoti matari kuo maya nĩ magoti marehirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na magoti marĩa marĩho igoti rĩa NSSF ũririkane magoti maya nĩ kuongererwo mongereirwo ũcoke ũke magoti macio nĩ mongereirwo ũcoke ũke rĩu warenga icio ciothe sako nayo ĩrenge mbeca ciayo harĩ ciringi 64,950 iria Baru arĩhagwo mũcara wĩ gross arakorire mbeca iria angĩruta nĩ ciringi 2,000 na 681 uyu ni mundu urabatara kuria ni mundu urabatara guthie wira ni mundu hihi wi nyumba-ini ya gukombora 2,000 tu no cio aratigirwo
Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkuo atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ no nĩ athĩni mandĩkĩtwo mawĩra. Kĩama kĩandĩkania mawĩra FKE nĩ kĩroiga atĩ mĩcara hakuhĩ nuthu ĩrathiĩ magoti-inĩ 45% na makĩria nĩ mbeca ũtarona tondũ irarengwo nĩ magoti ma gĩthirikari. Hihi ũcoke ũkorwo we nĩ woete karũni gaku ga kando either ga bengi kana karũni ga sako. We hau nĩho andũ makinyĩte maũndũ mahana ũguo ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩrathimo kĩa baba gĩtirĩ kĩoimwo thutha nĩ Kieha. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra maithori. Ngai akũrathima nĩ akũrathima na kĩrathimo gĩake gĩgũtuaga mũndũ mũrathime, na mũndũ mũrathime ndakoragwo akĩhũga. Mũndũ mũrathime ndakoragwo na Kieha, ikaraga ta mũndũ mũrathime. Gũtirĩ mũndũ wĩragwo atĩ mũndũ ũyũ mathĩna make mambĩrĩirie gũtirĩ mathĩna moka na kĩrathimo. Ngai akũrathima nĩ akũrathima na kĩrathimo kĩu kĩrehaga gĩkeno na ũgakĩgĩa na riri wa kĩrathimo kĩu. Ũcio nĩguo wega irathimo cia Ngai. Nake ngoma akũrathime, ngoma no akũrathime kana no akĩrĩ indo iria akoragwo atuĩte nĩ irathimo no nĩ mathĩna. Mathĩna rĩu agatua nĩ irathimo. Ndiũĩ kana no tũgĩte kĩrathimo no nĩ wega gũkũnengera kĩrumi gĩtuĩtwo nĩ ta kĩrathimo. Ũkagacĩra thikũ cigana ũna. Ndũkĩgacĩra, wĩciragia nĩ kũgacĩra. Ĩni no ũrarutwo handũ katharĩ kũhuhũrwo pole pole. Ngoma ti mwega. Tũrere gũkĩrwo ngoma ti kĩhĩ. Nĩ mũru mũno. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, na thengio nĩ ũndũ wa gũcagũra kameme, thengio nĩ ũndũ wa gũtua kameme kayũ gaku. Nĩ tũkenaga na tũgacokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra ndũmĩrĩri ũgĩtwĩra we nĩ warahũkĩte, ũgĩtwĩra kwanyu mũtirĩ na ũru. Na no twendaga kuoya mweke ũyũ wĩ wa mbere tũgagĩkwendithĩria mũthenya mwega. Karibu sana Getoga Tonye wa Mbugua men. Na nĩ Geto Coconut nĩ njamba karaũ nengere mwenjerere. Ĩni yakuba kũrĩa magumu ka magina magumu mwenda andũ kũrĩa mwenda andũ hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Bongo. Good. Ndwendete kũu. Nĩ ndĩũka Bongo ĩyo. Yes. Nĩ ndĩũka. Nĩ Bongo kana nĩ Bongo? Nĩ Bongo. Mũkamĩta Bongo. Bongo. Bongo tũkamĩta Bongo. Nĩ Bongo. Okay. Wetirwo Bongo nĩkĩ? Ngĩgwĩciria he Bongo Girls ngwĩciria nĩyo cukuru yarĩ ya mbere. Ĩyo ĩna hakiri. Nĩ cukuru ya muonaga rĩu arutwo aya nĩ arutwo mena mĩtwe mĩega, rĩu mũkiuga ũguo hapa nĩ Bongo mũgeheria mũkiuga Bongo. Nice. Nĩ ndagĩkena nĩ gũkĩona wĩ sawa. Ona ni ndakena mũno. Na kwa Gatonye nĩ ngũhoyagĩra. Ũrambirie rĩ? Tondũ ũkĩnjĩra nĩ last year. Ndingiuga nĩ last year. Okay, ndona ndũrĩ mũthuri mũũru. Koguo nĩ mahoya macacana. Nĩ mahoya ma thikũ ici tũrĩ. Hĩndĩ marathundũka. Ta thikũ ithatũ thiru. Nĩ mega. No ndikũhoyagĩra atĩ maũndũ maingĩ. Ndũkanaite kamira mbere ya ciana. Noguo nĩguo rĩ no wega tiga cia ikagira cũkĩra ũrĩ igũrũ. Nĩ wega tondũ rĩu rĩ nĩũkũrania nĩ wenda ngondekere mũthuri mwega ũguo. Ona ingĩgakũra nduĩke gathuri rĩ ngagĩkoragwo ndĩ hau ũguo, no ciana ndĩrona no ndũkĩhota gwĩthigĩra ciana ngwacĩ ũgĩgĩitaga kĩndũ kĩu auga. Koguo nĩ ihoya rĩega ũthiĩ na mbere na kũhoya ihoya rĩu na rĩu ũkĩongerere nginya mahoya rĩu nĩgetha tũkũhoya ũndũ ũmwe wakiuga ngĩheo tũindo nĩ tũrĩkũ tũbũri wangĩnjerera tũgakĩona nĩguo ndathiri no ithirie nja akĩnjerera akagĩkwĩra mũthuri nĩ tũrĩe kanya tũgagĩkĩnyita tũbũri mũthuri wĩtagwo gũkindĩrwo ũcio no njũĩ ũtigĩtie mbũri wega gũkindĩrwo na gũkindĩrwo ndanetwo atĩ gũkindĩrwo rĩtwa rĩake nĩ Caragũ. Mamwĩtia gũkindĩrwo nĩkĩ? Rĩu mũthuri ũyũ rĩ akaira mbũri ageka atĩa? Akameira akaira mbũri akamemia atĩ mahũrane hendi. Rege arigirwo rũra ndehũgũraga to ehũgũra kĩande gĩkamũthiĩka. Agĩkindĩrwo kwanja ndũrũme no ĩkũrage. Ithuĩ twĩhĩ nĩ twaturagia maru tũkahũrana nacio na ikaigua he kĩndũ iragũtha nacio mbũri ici, ikaigua mũndũ ũyũ nĩ kĩũmũ. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ nĩagĩathire kũgucio no thibitarĩ ya kũgucia mũtwe yarĩ o ĩmwe Singapore. Akĩonetio 700,000 ũcoke ũgucio na mũtwe nĩwekindĩra. Nĩwekindĩra.
Riu aranjira ati to ndikĩigua ruo ri reke ndige gũtinda ngĩthiĩ no rĩu thĩna ũmwe ri njiguaga ngingo ĩcuhĩte thĩiniĩ no kunĩkĩte cuba na mũcakwe atego nĩguo iguaga ngingo nĩ acoka cokina rĩu ĩna thĩiniĩ ona ta mũnyingi wa redio cia tene acokagia na thĩiniĩ mũtimugucirie kũu gĩcagi rĩu andũ makenaga to ehũraga ta wa kaguku akĩrĩ o ngingo mũkwehereria mũkwa tũguthe mũmũhererie ka pro box